Mihango ya kwandĩkithia andũ ta aikia kura yatigia thikũ 16 no mihango ya kuha andũ meyandĩkithie iratwarithio na mbere tarĩ mũthenya ũmwe tu utigarĩte. Mpaka tuunde serikali, na serikali haiundwi kwa kupiga kelele, kwa kupiga kura. Kama namna gani? Na mtu mwenye hana kura atapiga kura. Our numbers threaten Jubilee, and our numbers truly threaten Jubilee. So go and get those numbers. Munini wa President William Ruto atongoririe ujumbe wa Jubilee mwena wa Kenyoro kaunti-inĩ ya Nyamira kuria andũ meyandĩkithie ta aikia kura nĩguo mateithĩrĩrie kũgitĩra ũtongoria wa Jubilee. Unajua siku ile nyingine mlitupiga chenga kidogo. Hapa barabara. Lakini safari hii jameni hatuwezi kuwawacha. Safari hii lazima tutembee pamoja. Kama wewe mwenyewe umejisajili kama mpigaji kura, asante. Lakini ikiwa unajua yule ambayo bado, tafadhali tujiandikishe kwa sababu 2017 ni mwaka wa kuamua. Ni wa kufuta mtu kazi na kuandika mtu kazi. Na tukitaka tupate uongozi, lazima tujiandikishe kura, we take advantage of our numbers. Serikali ya Jubilee imetuchezea sana. Kaunti-inĩ ya Murang'a, mũmbunge wa Kĩgumo Jamlek Kamau na munini wa gavana wa kaunti ĩyo Gakure Monyo matwarire campaign cia mwena wa Kĩhumbu-inĩ kuria moririe andũ moe kura nĩguo mamateithĩrĩrie gũkinyanĩria mĩto yao. Thengia kuria andũ meyandĩkithie ta aikia kura marenda mũikarĩri gĩtĩ wa commission ya kũhũrana na ungumania mũthikabu Eliud Wabukala ambĩrĩrie wĩra wake na gũthuthuria kĩgĩna gĩa kaunti ya Murang'a. Wabukala ambĩrĩrie uchunguzi wake wa corruption na thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a na fairo ciĩkuo nyingĩ mũno makĩria nĩ tondũ tũngĩaga gwĩka ũguo rĩ andũ aitũ a Kenya nĩ makuona ta ungumania tarĩ kĩndũ gĩa gũkenerera kana kĩndũ gĩa kũgocwo. Ithiĩ na mahoya tũhoe tuge Eliud Wabukala chairman wa anti-corruption ambĩrĩrie wĩra wake gũkũ Murang'a tondu nikuo fairo ingĩhingĩka na ihenya tondu mehia nĩ moĩkaine. Nĩ mũkũnyita mahoya-inĩ macio. O kaunti-inĩ ya Murang'a andikia mohoro moima na kampeni ya kumenyithia mũingĩ bata wa kwĩyandĩkithia ta aikia kura. Vizuri sana kama wanahabari wa eneo hili, ni vizuri kuungana tukaweza kuenda katika maeneo tofauti pale mijini, ndiposa tukaweza kuhamasisha umma ukaweza kujiandikisha kama wapiga kura, manake kila mwananchi ana haki ya kuchukua kura na kumchagua kiongozi ampendaye. Nginyagia rĩu andũ milioni 1.3 no meyandĩkithĩtie ta aikia kura kuona nĩ itanya rĩa IEBC rĩtikinyanĩire rĩa kwandĩkithia andũ milioni 2.200,000 gũkinyĩria kiumia gĩa kerĩ kĩa wĩyandĩkithia wa aikia kura. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.